Apostle ndura wa Ruige na ngoragwo na kanitha haria hetho gwitwo Coffee Plaza na ni honokete Jesu ni mwathani ni Jesu ni murata wakwa. Jesu ndimwitaga Yeshua Hamashia kana niwe Habinga no ni murata wakwa. Karibu sana. Thank you. Nitwakira ni guka tugecire. You know kwana kinya hindi andu no kurira mararira ri. Nete mundu niki kwagirwo gwikwo atia? Nithomete Biblia. Nithomete Quran tonda nakorwo ndi muithiramu. Wanako muithiramu? Meka igana? Ndetagwo Ibrahim. We? Wari Ibrahim ningi? Okay. Miaka ya hindi yo nigutukwaria ndeto icio muthi. Nithomete mabuku ma uhindi ma dini yetagwo Kapila verse 2. Okay. Na Buddhism. Na ndigikoretwo ndi wa mungiki. Ugo ni njui unduire witu. Maundu macio mothe ndakugwetera ri gutire hindi andu mari makorwo matekurira. Haria mundu ari. Kuma kiambiriria gia kumbwo thi no nginyagia haria turi kuri kiriro. No iriro ici ciokaga ni undu wa gitumi. He kindu kimwe wagirwo ni kuyuria guku thi tuikaragio no. Kionekio twagio kurutia makinya maitu hau. Guku thi ri tuikaragio no mwene thi no. Ni itu. Acha. Ni yao, ni ya Ngai. Riu ri wagikorwo ni turarira ri ni turitie Ngai kiuria nikigira tumakurirwo. Na ko ni tumuritie ri atucokeirie atia. Nwanyita. Riu wagikorwo nduri na anja ya kiuria, wagikorwo nduroria ugo nduri na anja. Tondu wagirwo ko na anja cigana? Igiri. Either ni umuhiteirie kana either ndumuhiteirie. Rutu yuria atiriri tondu Ngai ni mwega ni mwendi thayo. Ngai ni atwendete. Thiini wa Genesis 1 muhari wa 27 yuga atiriri na makiumba mundu uhiana ta na akiumba mundu uhiana take na kimarathima. That's the first statement. Na kimarathima. So you are already a blessed man. Agicoka kwira ni ndakuhe dominion over the fish of the sea, the bird of the air, the animal that creeps on the land, na every tree that bears fruits. Ni akuhe dominion. Agicoka kwira subdue the earth. Nanyita subdue meikarire miathe. Nanyita niki gitumaga turire ni mathina tuga mathina make mathino. Nanyita ugo no ikaririe ongere thine ga tuikarira tuikarire no ni uri na mandate. Ngai ni akuhete dominion na agakwira subdue meikarire. Dominion ni uthamaki wa guthamaka thino. Nanyita agacoka agakwira meikarire tondu ti njega. Wathaka ni gukumeria ti njega tondu ku ni kuohithite power ciakwa. Power cia Ngai cigithetwo thiini wa tiri ni andu matamenyaga. Ungithoma ibuku ria Jeremia 22 verse 29 yugaga tiri tathikiriria mugambo wa Jehova. Jehova ekuga atiri andika mundu uyu witagwo atia Maina. Andika Maina tiri ni Jeremia urera tiri wiki atia andika Maina ndakagia kanyamu. Anyita ti mundu werwo tiri werwo wandike nigetha ndukanauge ni wariganirwo. Werwo andika yugaga write this man down as a man who will not prosper, a man who mundu takabatira, mundu takakura, mundu takagacira, mundu takatherema, mundu takaikarira giti gyo thamaki. Niguo tiri wiritwo. Secretary gwecia no tukumenya thiri atiri tondu ningire twirwo mundu ombetwo na tiri. Ndio hariu ndenda guthie. Ranyita riu tiri ni tiri waragirio. Ndirikana muthenya uyu Kaini ekuraga muru wa nyina Abelu ri. Ngai yoririe Kaini muru wa nyoko akimwe kari ni njimu ndimuigaga. Ngai akimwira atiriri thakame yake ni irandirira itiri-ini. Ranyita ni irarira tondu ni thire kuria gutari kuo. Hanyita riu ri tucoke haha tiri andika mundu uyu uguo tiri ni uriki ni uriki ni uri hinya ni uri guoko ni uri ya power wero wandike
wina hinya ginya wa kwandika wero wandike uguo ni uri moko kindu ki moko ki maguru kindu ki maguru ki mutwe kindu ki mutwe kiri hakiri ko kindu ki muoyo kindu ki muoyo ajita kindu giki ki muoyo ri na nikio kiagirwo ni gukuhe tondu gakuo kau gakuikirite ni tiri gaciringi karia wina ko muhuko ni tiri gakari karia ukire ukigaragaria barabara-ini ni tiri barabara iyo ukugeraga iguru ni tiri kanyumba gaku ni tiri mukanguo ni tiri mwana ni tiri muthuri ni tiri na ni wero wandike mundu uyu ndagatherema uwe kiuria kiragio ni kwiuria ni hihi ni kuhitania muhitanitie na tiri ni muhitanitie na Ngai tondu mwahitania na Ngai aragia na tiri Ngai ndaragia na mundu aca Ngai ndaragia na mundu ni uguruki tukoragwo naguo Ngai aragia na tiri tondu tiri niguo we aragia na source kiria we utarugo guka memeri mwene kamemeri angiuka kwaria nawe kana manager kwina kungihitana tungiari ha miarie gutuma kwonekane ta CAK ni gurehe thina ri no kuhurirwo niwe ni mania ni ndio kaya mukanini can you switch off that no muhorie kebindi kiu no ngirugame we andu kumenya ukoigwa kuria turathie break 10 minutes gwathie 10 minutes uketona hau kerwa atiriri show ni yarengo tiri no ari irio mahitia maria mari haha ri and I don't think we should complain to anybody tutiagirwo kuga ati Ruto Moi Uhuru Kibaki ati hena mathe tondu hingo ya Kibaki ni twakaire o tora twakahaga hingo ya Moi. Yeah, but you see, Apostle, thaici ri, you know, the regime area yekuo ri, irokire na foundation ya kanitha. Apostles inywe muratwirize mundu uyu ni tuiguite riu kiugo niho ndironda guka mundu ni woyo niho ndirenda guka riu andu acio othe ri gutire itina ria mundu tutakaire first term ya Kibaki yari kiriro nginya tukiuga ati tutiamwirite atuigire mbeca tuna Kibaki acokanagiria mbeca nigetha ake mabarabara tugiuka tukigena mundu gwitwo Uhuru nginya turamuhura nwanyita araturehera Raila turahura Raila turarumia wega piu turoya Ruto turoga uyu si uchawi ni maombi si uchawi ni uchawi uria ri maombi maria ri maragaruruka maratwika uchawi mundu wathe ndaiganagira gombe unyite kiu tombe tuige kando number 2 gutire mundu ugoka guku mwega gukira mundu uri ongi ithuothe we are all the same kiria twagirwo ni ku understand what is the biblical understanding. The biblical understanding yo turi wa guku thi na wetia wa kindu na wetia wa uthamaki muthamaki ni ithu twagirwo gwetia kana ni Ngai wagirwo ni gutunengera. Did we have the choice of God kana ithu twehirire na choice yitu? Ngai ni areganaga na choice ya mundu tungimudimandi tuge turenda kama turenda maina ri maina ri niwe choice ya Ngai kana ni karanja nwanyita na giko ni karanja ti maina ni na tu insist na maina ri Ngai no arege gutunengera maina acha Ngai ni agutunengera tondu ni mwetia Saulu ri andu mandimandire Saulu ni amerie ni ngumunengera no uyu tiwe mundu wakwa na ni mukarira na ni mukanjita uguo niguo twekirwo hingo ya Ruto he mo factor igire cia leadire into Ruto nigetha atwike ni egwika atia ndikana ni right forum ya kugweta kaundu ta kau baria ugingari kuma kiambiriria hingo ya Kenyatta baba Kenyatta ri twerirwo ni arogi ni andu ni communist gutire kiugo kiuru tutari na kio tugithi gwa Kenyatta ica weri 1976 tukiheo muma tukiro tutikana thure bari riku bari yo riu gwacoka gwaikara with all good intention Uhuru ni endete bururi ni ari cia bururi with all good intention araturehera baba areho ri kura activate ka message ka 1976 ni tworirwo nyumba ino tutikana mihekura uguo no atumire tuthure Ruto ni ma pastor kana ni Uhuru batukaru bandu macio twari generally twari from a very neutral perspective no atumire tondu ithuĩ twacokire muciĩ tukirwo ni ababa na mami ithuĩ ni twanyuire muma aya tutikana thuwe mami akinjira twanyuire muma ni kweja ndari mami witũ ari umwe aria maheanaga muma in charge
Nwanyita na nĩ mehĩtire makiuga family ĩno matikahe na mami akĩnja niĩ ndĩ nyũkwa rĩ ũriumĩte mũthirimo wakwa ũguo nawe nĩ wanyuire kĩ na mumo nĩ ũgakũrĩa ũguo tũtiathurire Ruto tondũ wa gũkorwo tũna choice twathire kwa Ruto tondũ no erĩ marĩ gĩtĩ-inĩ nĩo marĩ gĩtĩ-inĩ nĩo mahũranagĩra gĩtĩ Raila na Ruto rĩu rĩ ithuothe tũgĩũka na kiugo gĩtagwo kĩrumi na Mũgĩkũyũ nĩ mwĩtigĩri Ngai na nĩ mwendi Ngai na nĩho rĩu tũiyagĩrwo maiyo na Ruto tondũ nĩoĩ Mũgĩkũyũ nĩ mwendi Ngai rĩ na nĩ mwĩtigĩri Ngai rĩ athire kanitha kĩambakĩrĩra agĩita maithori gũtirĩ mũndũ Mũgĩkũyũ etĩkagia ta mũndũ waita maithori na Mũgĩkũyũ nĩ endete mũndũ wa kwĩnyihia nwanyita rĩrĩa aingĩrire hau agĩita maithori mũndũ nĩ mũndũ ũtwĩkĩte political science na nĩoĩ Mũgĩkũyũ anyitagwo na kĩ Mũgĩkũyũ arĩra agĩthiĩ kwa Wairimu akĩrĩrĩra kuo agĩcoka akiuma haha agĩthiĩ makanitha mothe ma Gĩkũyũ akĩmaikagia milioni 2 milioni 4 milioni 2 na Mũgĩkũyũ nĩ endete ũhoro wa Ngai yani gũtirĩ kĩndũ Mũgĩkũyũ endete ta Ngai ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ndĩrakora andũ maihũrĩte kũu makĩhoya makĩmathia Ngai nwanyita ũguo he kĩndũ twamenyekire maũndũ merĩ twendete kwenda Ngai na kwenda mbeca nwanyita rĩu hatigana ũhoro wa mapasta tondũ gũtirĩ pastor wa influence ile mũndũ ũyũ ekĩire campaign makanitha-inĩ na andũ othe nagekĩra media na social media njega mũno andũ othe makatondũ KBC ndĩngĩaririe Kameme ndĩngĩamũhunjirie Inooro rĩtingĩamũhunjirie no nĩ agĩrie na social media njega mũno ya mũkavaga harĩa othe arathiĩ na andũ makona Kai mũndũ ũyũ nĩ ageni mũndũ ũyũ ta rĩu niĩ rĩrĩa ndetagwo wa Mũngĩkĩ nĩ ndamenetwo mũno nĩ andũ piũ ũndũ andũ mahoyagĩra ngwe na nĩ ndateng'eragio nginya gũkwĩhingwo rimwe ndateng'eretio ko nĩ manyitire nĩ ingĩekĩrirwo taĩri Gĩkũyũ ndiateng'ererio nĩ Kalenjin ndateng'ererio nĩ Gĩkũyũ tondũ wa Mũngĩkĩ ndĩ Gĩtoi nwanyita no mũthenya ũrĩa ndahonokire ngĩigĩrĩrwo moko ũguo ngĩrori na katarabako torobosaya ngĩhonoka Kenya ng'ima Mũgĩkũyũ handũ arũma Kaĩ ũyũ nĩ Ngai Kaĩ nĩ aringa kĩama nĩ ndũrahonoka ũyũ nĩwe Ngai ngũtũrĩra nwanyita makĩnyenda na makĩnyinĩra karwĩmbo ketha niko chini ya mwamba juu yangu ũhoro ũcio ũgĩthira magĩcoka makĩnyinĩra kangĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a Jesu akĩnjoya nwanyita nginĩrwo tũrwĩmbo twega na ngĩcenjia na makenja kũnũmĩrĩra arĩa manjinaga tondũ ndĩna arũmĩrĩri 5 kanitha gwakwa amwe marĩ mahoete mahoya mathi kũbote ngwe nwanyita nĩo ũmwe nĩ Asha gwakwa na ũrĩa ũngĩ nĩ Elda gwakwa arĩa mahoyaga ngwe you see tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Mũgĩkũyũ ti mũndũ nomo Mũgĩkũyũ nĩ mwendi Ngai na Mũgĩkũyũ nĩ kĩenyũ kĩa Ngai nwanyita na Mũgĩkũyũ nĩ waheirwo mandate ya thĩ ĩno ya kũmanage thĩ ĩno Mũgĩkũyũ rĩ angĩona nĩ watuĩka kũmanage rĩ Mũkalenjin nĩ amanage rĩ Mũkamba nĩ amanage no na Ruto ũyũ tũrahũra angĩcenjia biũ anyihe wega na acoke ningĩ Ngai-inĩ ũkona Mũgĩkũyũ akiuga ũyũ nĩ Ngai mũndũ nĩ ũyũ ariganĩrwo nĩ maruo marĩa mothe agereire ngoma nĩ mũru nĩ arendete gũtũtunya mũndũ witũ no yĩkate tondũ nĩ harĩ ka factor katũrĩaga na ka factor katũrĩaga rĩ nĩ wendi witũ wa Ngai na umathi wa Ngai na gwĩtwo ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũmathaga Ngai kana rũrĩa rũikarĩragĩria kĩrĩra kĩa Ngai nwanyita that's a major problem tugacoka tukaga rĩrĩ tugakorwo twĩna hunjia ama apostle metagwo ndũra wa rũingĩ ma pastor ma reverend na anabii tukaga andũ metagwo athĩnjĩri Ngai nwanyita tondũ hau niho gap ĩrĩ tondũ mũthĩnjĩri Ngai rĩ tuwe pastor tuwe evangelist tuwe apostle no ũkorwo wĩ apostle no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũthĩnjĩri Ngai no mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩ Ngai kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ akarutaga magongona megiĩ Ngai kũrĩ andũ yani gakorwo nĩwe ambassador tau twĩ Kenyans no nĩ tũrĩ mũndũ wĩtagwo ambassador ũrĩa ũrirũkagia bendera ya bũrũri wathi Ngeretha nĩ ũkuona bendera ngari ĩrarirũkia bendera mũndũ ũcio akoragwo arĩ president wa Kenya kũu
wanyita akwa represent bũrũri wa rĩu harĩ mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai o representaga interest cia Ngai kũrĩ andũ. Ũcio nĩwe tũraga. Ũcio nĩwe tũtarĩ. Abonyitirĩrĩra ũguo na nĩgetha twambe twĩkĩrie tũcoke na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩyũrania nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha na tũkĩmathaga Ngai mũno rĩ tũtikaiywo maĩyo tondũ ici no ũiywo maĩyo no tũrĩ ũrĩra kana no igoro igia thĩnjĩri Ngai no korwo nĩkĩo tũrathi tũgekora tũtirĩ na mũtwarĩrĩria maybe kana mũndũ ũrĩa ũragĩthi gũtũrũgamĩrĩra handũ hana na horo igie mbeca tũtigũtigana thutha no tũgũka nacio koguo ndũgabacie mĩtambo rĩ tũracoka na nĩgetha tũrunge mangĩ maingĩ njarĩrie thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook ya Maina Kĩhumo nĩ ndĩracoka. Kameme TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday toga pulo. Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Tukaingiria wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra